Nona harĩa tugaga atĩrĩrĩ, Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda. Tamenya nĩma Nairobi tũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda. Nĩ ũĩ ũguo? We nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Ĩĩ. Atĩa? Wĩtĩkĩtie atĩa? Ĩ Nairobi mũtũragio nĩ nganda cia mĩgũnda. Thengiũ mũno geithia mwĩroreri twĩre gũkũ nĩ kũ no twĩre we wĩ mũtaaramu wa kĩ? Ĩĩ, karibuni sana. Yes. Gũkũ gwĩtagwo Esageri, Baringo County. Good. Mwena wa Mũgũtio. Amarĩtwa njĩtagwo Mũrĩmi wa Karanja. Mũrĩmi wa Karanja. Ngarehwo gũkũ nĩ wĩra. Thank you very much. East West aya nĩa? East West nĩ ataaramu a mbegũ. Nĩguo. Kũretere Ĩĩ, kũretere arĩmi no wega o ũguo kĩrĩ. Mbegũ ciĩna innovation ya gwĩtiria maũndũ maingĩ Nĩguo. marĩa mokĩte with time. Nĩ ataaramu menyitĩrĩirie in production ya tropical vegetables. Nĩguo. Kũrĩa kũingĩ twanacera kwĩna nyanya rĩ, twambĩrĩire na kwa mũndũ wĩtagwo Gĩcana. Gĩcana nĩ arĩmagĩra kũrĩa mwena wa Rwai. Rwai Rwai? Rwai hau nĩho arĩmagĩra. Augire nginya mwaki wa Yesu kana ũngĩũka tuta nĩ mũgiĩte na na towe andũ othe nĩ magiĩtwo. We wahota atĩa kũrũa na gatuta nginya kehera mũgũnda na karehagwo nĩkĩ? Maita maingĩ njĩraga arĩmi ndamacerera kwao atĩ nĩ wega mũno kwĩgirĩrĩria gũkĩra gũka kũhoria. Nĩguo. So tuta ĩkoragwo na different stages na destructive stage yake ĩkoragwo the larvae stage. Karĩa kaingĩraga either itunda-inĩ gagatũra, itunda rĩgathũka, kana gakaingĩra kwa matawi inaharibu. So sana sana nikikuja kwa mkulima namwambianga afanye scouting na sana sana kũmenya kana wĩna elements cia tuta nĩ ũingĩre kĩroko tondũ hau nĩho hakoragwo na stage ĩrĩa ya adult karĩa gakoragwo kahana kĩburuta. Ũgoka ũkarora kĩroko ũkamenya ũgathiũrũrũka mũgũnda waku ũkamenya nĩ kĩĩ kĩragũthumbũra mũgũnda. Nĩguo. So kwambia hau rĩu nĩho mũrĩmi perhaps ena ndawa iria ahũthagĩra kana nĩwe ndawa ĩrĩa better angĩhota kũhũthĩra. Kwĩna ndawa nyingĩ mũno iria angĩhũthĩra from different companies na different molecules. Ũguo sana sana nĩ ngeragia kũmũ advise nĩgetha tũrore the cost of production akambia na ndawa itarĩ na hinya mũno ya gũkanina. Kwĩna ndawa tofauti, kwĩna molecules tofauti, no kĩingĩ the larvae stage ĩingĩrĩte mũmera-inĩ nĩ ngeragia kwĩra mũrĩmi oe ndawa ĩ systemic na contact. Ĩna ndawa igĩrĩ thĩinĩ. Ndawa ĩkũhota kũgũtha kagunyũ kau ke alive ĩhote gũkanina na ĩngĩ ĩhote gũikara mũmera-inĩ kahinda kaigana ũndũ. Good. Ngwenda ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa mũrĩmi erwo kwĩna early na kwĩna late blight. Hihi ta tũtarĩrie hau naho hathiangaga atĩa? Early blight he kũrĩ andũ mamĩtaga alternaria na late blight kwĩ angĩ mamĩtaga anthracnose. Early blight nĩ stage ĩrĩa ya tuge gũkũ magetaga karũirũ. Yũkaga ĩkahũra mũmera nao nĩ ũkũmĩona ĩ ma spot manene. Then late blight ĩkorwo small spots especially on the leaves. Ĩyo nĩ mĩrimũ yonekanaga mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho especially from May, kuma mwena ũyũ wa Rift Valley kwambia May gũthiĩ gũka nginyagia start of August. Kũrũa na the alternaria kana early blight nĩ wendekanaga mũno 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 ũgerie kũ-alternate ndawa nĩgetha gũtigagĩkorwo na resistance. Tũtambi na tũrũgi tũngĩ tũrĩa tũkoragwo tũkĩgia nyanya rĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩkũra, bwana mũrĩmi tũtarĩrie. Kwĩna mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Nĩguo. Kwĩ mũrimũ ũngĩ wĩtagwo bacterial specks. Mũrimũ mũno mũno maita maingĩ watakaga mũno matunda. Nĩguo. Ũkagĩa specks cia black, itunda rĩu ũkĩrĩtwara thoko ũgakora mũgũri ndekũrĩenda kana rĩgateo. Ũgakora magetha maku maingĩ nĩ marĩa marora, ũkaga kwendia kĩrĩa ũra yenye ulikuwa umetarajia kuuza. Mũrĩmi nĩ augire wega atĩrĩrĩ, hau kabere kamũiria rĩrĩa ambĩtie kũrĩma nyanya ya Harmony F1 rĩ, nĩ agĩaga na spot, ũgakora nyanya yake nĩ yagĩa na kathaũndi keho kairĩrĩra nyanya-inĩ, na rĩu nyanya-inĩ ĩno ararĩma ndarĩ. Nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũcio ũngĩkorwo ũkĩ experience ũndũ ũcio rĩ, ta tũtarĩrie ĩrehagwo nĩ kĩ? Ĩhĩte nĩ mwena wa thĩ kana nĩ mwena wa igũrũ? Ĩ ciothe cierĩ, either ka igũrũ kana ga thĩ. Yes. Mwena wa thĩ mũno mũno ĩkoragwo mũrimũ wĩtagwo blossom end rot. Ũrĩa ũrehagwo maita maingĩ nĩ inconsistent watering. Mũrĩmi akĩhe maĩ agakorwo ndarahe maĩ na intervals iria ciagĩrĩire, ũgakora mũmera ũcio ũtiranyotoka maĩ kana nĩ ũragĩa maĩ maingĩ mũno, gakagĩa karonda kau gakorwo mwena wa thĩ na maita maingĩ gakoragwo komũ. No nyende kũ encourage arĩmi mabuate consistent watering intervals. Arabu ataaramu aingĩ nĩ moigaga gũkoragwo na thĩna wa calcium deficiency kwĩ mũmera. That's why sometimes no ũkore wĩna karonda haha thĩ, mara mingi ni ya black. So no niĩ hote kũ encourage arĩmi mahũthĩre bataraitha ciĩna calcium kana makĩhũre foliar ĩna calcium nĩgetha mahote kũhũrana na such conditions. Mũrĩmi kuma mĩena na mĩena othe maratwĩra Harmony nĩyo mararĩma. No nyende kũmenya nĩkĩ yetĩkĩrĩka nĩ arĩmi ũguo na arĩmi mamĩiyũkia na mauga nyanya ĩrĩa ĩreka wega nĩ Harmony F1. The reason behind Harmony gũkorwo ĩkĩendwo nĩ arĩmi ũguo nĩ ũndũ wa influence ya the end consumer. Andũ aingĩ marĩa especially agũri a nyanya na arĩa mararĩa nyanya nĩ maroka makera mũgũri agĩcoka kũrĩa ararutire nyanya ĩyo amarehere o nyanya ĩyo. Nĩ tondũ wake nyanya ĩno nĩ ĩraikara thoko ihinda iraihu mũgũri akĩendia, nĩ ũndũ nyanya ĩno ĩna nyama njiganu thĩinĩ, koguo during transport nyanya ĩno ĩtirainaina thĩinĩ nĩ gũkorwo ĩna nyama ya kũigana. Wamĩkinyia thoko, nyanya ĩno nĩ nyũmũ wa kũigana ũndũ ĩngĩhota gwĩtiria store-inĩ ya kwendia for more than 21 days ĩtathũkĩte. Arabu another thing nĩ nyanya ĩra onayo ũkĩrora ũũ nĩ ũrona nĩ nyanya ĩra attract arĩmi nĩ ũndũ wa rangi wayo, ĩna a deep red color. Arabu mwĩroreri angĩmĩrora nĩ arona nĩ nyanya ĩihũrĩtie thĩiniĩ na ĩtingĩinaina ĩgĩtwarwo thoko. Ũmũthĩ tũkĩrorera nyanya ĩno tũrona nyanya ndaihu, nyanya yambatĩte igũrũ na maciaro mayo magathiĩ me uniform. Tũtarĩrie hihi nĩkĩ gĩtũmi kĩa nyanya ĩno kũraiha ũguo ĩraihĩte na ndĩrathiĩ ĩgĩthũkaga kana ndĩrathiĩ ĩgĩteaga, no ĩrathiĩ ĩkĩongagĩrĩra na ĩkĩigananagia maciaro mayo. Nyanya ĩno ya Harmony F1 nĩ nyanya ĩraraiha ta ũguo mũrona gũkũ mũgũnda-inĩ, but sana sana ũraihu wa nyanya ũrehagwo nĩ feeding habit ya mũrĩmi. Na ũngĩrora Harmony ũrore kwambia kĩanda, kwambia thĩ, kwĩna kĩndũ gĩtagwo clustering in tomatoes. O cluster, o cluster ya Harmony ĩrakũhe matunda matandatũ, matunda matungu. Ũngĩthima itunda rĩa Harmony rĩrĩa rĩatwarwo thoko rĩkoragwo na weight ya between 130 grams to 160 grams. Koguo nĩ itunda mũrĩmi angĩtua nĩ kwendia na kilos, nĩ itunda rĩngĩhota kũmũhe mbeca wega. Harmony ũndũ ũngĩ nĩ nyanya ĩrahota kũhitha matunda nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria gũcinwo nĩ riũa. Na ũngĩrora itunda ta rĩrĩ nĩ rĩtheru mũno. Koguo the leaves coverage ya Harmony nĩ excellent na nĩ ĩrahota kũhitha matunda ũndũ wega, ũndũ matunda ũgĩthiĩ kũgetha nĩ itunda rĩrakorwo rĩ rĩtheru na rĩkendekana thoko. Ta tũkĩra hau nani ngĩrĩ haha kũraihu nĩguo ũcio rĩu ĩraihĩte kũraiha. Atĩrĩrĩ, nĩ wagweta na ndakũria kĩũria kĩa height ya nyamũ ĩno kana ya nyanya ĩno ĩrahota kũ achieve atĩa kũraiha ũguo na ĩkambata ĩgĩkĩra angĩkorwo rĩrĩ nĩ itunda na rĩambatĩrĩire gũkũ rĩ, ĩrakĩra ũguo nĩkĩ? Njuge nĩ kambuni gwĩkĩrĩra hinya mũno kĩndũ gĩtagwo breeding na kũrehere mũrĩmi nyanya ĩrĩa arabatarania mwena ũrĩa ararĩmĩra.